Gatho nyingĩ nĩ gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Nding'ori wa Kĩrigiti nĩ akũigua mũno mũndũ ũgwĩtwo Charles Mũnyui auga please ĩra mheshimiwa Mũnyui that Kiranga shaft is the metal that transmits the drive from the gearbox to the driving wheels. Na naona kũrĩa tarĩ Kiranga shaft nĩ kĩ? Ũcio ũngĩ akauga Mike Geithiria ageni acio mũno nĩ maruta wĩra mwega na wĩra my friend Honorable Mũnyui nĩ ndaigua ũrĩa oiga atĩ twĩcirie kerĩ tũrĩ Wanjikũ tũtige gũthura ndothua cia andũ in quotes ma comedian akauga tũthure andũ oge nikio nyendete muthuri ucio. Asante sana Soso wa Angel. I'm James Jao from Where Merchants Farmers. Kenya have the potential to feed itself right now. I'm at Bura Tana. Wakilima huko Bura. Hizo mahindi, their returns is beyond slavery. Niguo andu marauga. Thina mbere na kwaranĩria na ithuĩ SMS itu nĩ igĩrĩ hau inyanya no aradirie na ithuĩ thĩinĩ wa Facebook Derito Waihura na Mike Njenga. Jabawira twina wakiri Charles Mũnyui na ningĩ twina munini wa Ethegei aire igo turameta guku United Mũruti Kennedy Nyaga na ningĩ Professor Shira nĩ mutarani wa maundu megiĩ irio na nĩ atwĩra atĩ agriculture tio food no rĩrĩ prof reketo kiure kiwa borio ni professor ni Njenga na kiuna twikire professor tukerwa atĩrĩ at least 30% ya bebe kuma kugetha nginya consumption nginya hĩndĩ ĩrĩa irĩhũthĩka 30% nĩ ciũraga no ũgacoka tũgĩkũra professor niĩ ndikũririkana mai mathagĩthiĩ kuoyaga Thĩka tondũ ikũmbĩ rĩake nĩ akoragwo amenyete ciana ciake irĩaga atĩa nake igĩra irio nĩ kuona tũkĩaragia ũhoro wa thirikari rĩ mutumia wothe kana mũthuri wothe rĩ we mwene ebangĩte atĩa nĩ ũndũ wa irio professor ũndũ wa mbere kuga 30% nĩ ciũraga mbembe rĩ ũcio ti ũhoro wa ma nĩ maheni nĩ ngoretwo ngĩthomithia post harvest pathology gũthũka kwa irio ciarĩkia kũgethwo mĩaka igana ũna na indo iria cingĩũra 30% nĩ iria tugaga nĩ perishable indo ta mboga indo ta waru nyanya matharũ icio no na minji no mbembe na mboco ũngĩte more than 10% grains oya nĩ ũici kĩo nĩ ũici ũrauga atĩrĩrĩ ugethe ithe ikũnia igana rĩmwe rĩa mbembe ũnjire ikũnia 20 makũnia 30 icio nĩ ciora na thuthi kana na mbũca aflatoxin na mbũca aca tiga na aflatoxin tiga na aflatoxin ĩyo nĩ mũthemba ũngĩ no ũcio ti ũhoro wa ma atĩ thĩinĩ wa ngũnia 10 ngũnia 3 wendo gatare nĩ ciora no ũngĩtĩkia ũhoro ũcio cia mbembe kwanja cia mbembe koguo rĩ ũrĩa gwĩkaga nĩ rĩrĩ Kenya Cereals Produce Board yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩna mechanism ya ku make sure mbembe icio cioka cingĩũra nĩ ũndũ wa iria ciũkĩte irio tũmĩcakwe tũnini ingĩ rĩngĩ itikũmĩte wega momithie wega ciarĩkia kũmithio wega ciagĩrĩirwo nĩ gũkinya moisture content ya mbembe icio itiagĩrĩirwo nĩ gũthũka maigĩte mangĩte should be less than 10%. Na ũndũ ũngĩenda kuga nĩ rĩrĩ nĩ ngugĩte atĩ ũrĩmi na irio ti ũndũ ũmwe ngirigaca ũguo nĩ kuga atĩa ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ mũgũnda wone mbembe igĩkwa tarĩu nĩ irahandirwo cigana ũguo nĩenda gũthuka ndũngĩkira kuambĩrĩrie kuga ũrĩa ndĩna mbembe nyingĩ wambĩrĩrie kwara marĩme makũmbĩ kuona kĩmera ti kũrĩa acha ndũngĩthiĩ ũrĩa wĩna mbembe nyingĩ ũgĩtaraga ũkĩonaga atĩ ũrĩa wona ci nyingĩ imerete itarĩ iragethwo ndũngĩcitara itirĩ iretwo mbembe na icio tirio ci mũgũnda tirio nĩ mabebe ona ng'ombe ũngĩona ĩgaithĩtie ndũngĩona tiria wona ĩringĩrĩire tiria wona
utari urakama no muhaka ukame rituike iria riu kari uhoro wa iria no ngiona ng'ombe kuria uga ni ndona iria ringi muno gutiri iria ku no muhaka urikame ona ndenda kuga ni riri tuthomithagia andu urimi wa mahiu na urimi wa mimera na tugacoka tukanyita andu angi tukamathomithia uhoro wa irio ciarikia kugethwo ri iria yarikia gukamwo ri ng'ombe yarikia guthinjwo ri aria mekudio icio nicio irio ri kuma hau niho twambia kudio na uhoro wa irio kona ng'ombe igithie ti nyama acha ti nyama ndungiuga ni nyama ona ungiona nguku gwaku nje ndungiuga uria wona roast chicken kirugira kiugo ndungiuga acha no muhake thinjwo niguo tuike ki niguo tuike nyama na athinji aria meguthinja na megucoka mitue nyama kana mathondeke sausage mathondeke indo mekwenda acio ni different na veterinary na kana ona mundu uthomete horo wa ngirigaca na nikio ngiuga atiriri tuthenganirie ngirigaca na irio niguo twatwa kwaria horo wa ngirigaca tukaria horo wa fertilizer uhoro wa tiri utari uhana uhoro wa pesticide na ndu wa indo iria tumira turanyamo tuthukagia kiria irio tuima hau irio icio ciagethwo riu ciathie makumbi kana igitwarwo makumbi andu angiriaca matigana nacio hena andu hihi uria hau tutanauma kuri we professor na andu mangiuga atiriri rira president aroiga ati ena itugi inyari akauga uhoro wa food security ri ta murutani ri understandaga ni ati aroiga akiuga uhoro wa food security tuiganie kwihe irio tuiganie kwihe irio ithuĩ Kenya kuruti memera acha twihe irio to muhaka tukuria irio to import ino tuhune andu ame Middle East na kuria kungiri ni makuragia irio acha no ni mariaga matihutaga koguo ri arage horo wa kuigania food sufficiency na riu tungienda gwika horo ukorwo tukiigania irio ithuĩ kwanza ri first of all murimi wa Kenya ni muruti wira muno na arutaga wira na karima irio nyingi piu akagwa gutwara makondo no na tukuririe maingi turero makondo guthe kahua no tukuragia macani no tukuragia horticulture tutumaga nyingi muno marigo na gukunja marigo nginya indo ciothe twagaga kuhota kuria irio mbembe ni wira ithi gukuria ito ya kuhuna ne design kiuria kiro kunditio ni njega he mubango ati kwagage irio cia kuigana niguo arume mathondeke mbia exactly he gitumi tondu wa riri aikorwo mbembe ni so important thiini wa mirire itu ya Kenya ri itu Kenya nziri then thirikari ni aigo ni kugura onako ni nguni imwe ngiricio ithano akorwo ati murimi akihanda hare ndukanjira niguo tuka decide warikia gwika ati nyi ndukahe fertilizer contract farming ndukahe fertilizer no he information ira ngobatara niguo ndikhote ukirima no ndukahe fertilizer no he information ya gwika ati ya gutuma hote kurima no unjire warikia kurima mbembe icio ikunia rimwe ni guaranteed no rikana tene kwali kindu gitego GMR guaranteed minimum return ati kungikagia riua mbembe icio ciage gukinyaniria uria tureciria ramwe nawe ni minimum ni ngakuriha ngiri cigana ithatu ikeo tuge yumaga gonia 20 sigika gukinya 20 nundu ntonde kwara ngakuriha gonia 20 na ngiri cigana ithatu no warima wega na gwithio climate yukira kure mbura wega ni ngakugurira ngonia ngiri cigana ngiri thano ndirakwira guku mbembe ni tungi exportaga mbembe nanja tondu nginya gwitu muraga ni tugikuragia cia kwendia na tutanyumo wa kuheo wira niki wa gutara thirikari reke ngwire undu umwe thini wa ngirigacari ni the food scientist thini wa ngirigacari ngirigaca madiraga no horo wa kurima matindiraga no horo wa irio horo wa macembe ungibara setup ya thini wa minister ya ngirigacari maragi horo wa mbembe horo wa mahiu horo wa fisheries na magathi nginya principal secretaries
gutire principal secretary wa irio wa mbembe no nä kå rä wa thamaki nä kå rä wa thamaki no ndirakwä ra gutire wa irio ndirakwä ra irio tigari food uhoro wa food nä tå rä organization ya UN etagwo FAO Food and Agriculture. Food and agriculture, they are separated. Ati kå rä irio na agriculture. Oguo ndakwä ra ndångäthiä wone matumbä na harä ngå kå na harä wambire gå tara matumbä ita irarekia no igua koguo he irio na agriculture ciagä nä gå korwo rä u må decide atä nä kä more important. Both of them are important. no nä kä kä a bata makä nä irio tondå nä cio tå rarä a kä rä a umithio irio nä cio tå rarä a Mbembe ciĩ makũmbĩ. andå a ngirigaca mangä rä mo nä gå thondeka irio tå ngä igana thä inä wa Kenya rä no tå import irio kuma na nja mangä remwo nä gå thondeka kana Kenya zima nä gå kå ria irio iria tå kwenda kwä hå nia no tå rute na nja na no ndä gatuä ke biacara no ndägatuä ke biacara yakorwo nä gå tå korwo ä biacara rä biacara ä yo reke hå rä rwo rä u gå kå thä inä tå mä hå rä tiga kå mä twara na nja tuge kä ndå kä rä a tå kåhota gå kå ria thä inä wa Kenya tå thika import ä tå kåhota gå kå ria thä inä wa angä korwo tå kåhota gå kå ria mbembe no tå kå rie macungwa nä tå kå ragia tå kå rie apples no tå kå rie tondå climate ya Kenya nä njega må no nä twä na thamaki nyingä må no thä inä wa Kenya iria ciothe tå ngä hota gwä kå rä ria ithuä ene rä tå tikae kå import instead tuongerere thogora munene tu encourage farmer tondu mbeca citie kundu irathi motivation cirio Kenya wagurira farmer 5,000 ngunia ri ni egukena na eguthi guthondekwo haria ri na cigucoka 5,000 ri atire VAT na indo iringi igucokerwo thirikari no twaruta Brazil kana kuria Mexico twaruta mbembe na kuu kana South Africa kana mara okuria turiruta mbembe icio twathie guteithia murimi wa kuria ithuĩ tweteithia naki Munyui no igua atä thirikari yanyu nä batiä kå heta må thuri å wä ra to ta rä u rä rä a thirikari rauga å horo wa food security njengarä na ndä na a principal secretary wä giä å horo wa håni bothi igeti tå roiga atä gå tå karirikana kwa na itå gä inya ona maå ndå å rä a mahana muthuri ũyũ nĩagĩrĩirwo nĩ aheo PS wa irio na ngwĩciria mũnene nĩ arakĩona na niĩ ngĩheo PS ndiũkaga ngũkĩheo wa devolution ũcio wĩho atwarwo kũndũ nĩguo tũkaranagĩria ndakwĩra kĩoneki nĩ ũrĩ heo kaĩ you see ngauga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ thĩinĩ wa nĩ twaria ũhoro wa katiba tũkĩhingũra rũgano rũrũ na twoiga thirikari nä rä two nä watho nä katiba no mwaka korwo na horo cio right io no mwaka kä rutithie wä ra na tika nä andå maregaga kwamba kå nyita atä nä twagire thirikari rä maita merä rä u na maika handä rä tå raga njokagä ra na noni ona harä a ndä raririe ndä raugire ona andå makiugaga njeci tikenu onao magerie kå understand må tå rä re twereheire na katiba ä rä a twereheire ya 2010 atä må gathe president nä arengirwo maguru na moko na njira nene muno na nä ngå explain tondu at the end of the day no president koguo the backstops hau maguru-inĩ make akoini karĩa gathiũrũrũka ũguo gagĩthiũrũrũka karĩgwa harĩa na keke ũguo kĩonanie rũri mbica ya Kenyatta mũndũ araũgeria kweheria ĩyo no yo nĩ rũgano rũngĩ waga atĩrĩrĩ twekĩra ũhoro ũcio rĩ nĩ tũriganagĩrwo atĩ ũhoro wa policy on everything on agriculture iho ni ya thirikari ya bururi ati mutaratara uria ukonaine na agriculture ni wa thirikari ya bururi na 2011 ni twagire na nyamu itagwo national food security policy na iho is documented na nyamu ngirora ri uhoro wa policy ya food security ni clear kuri uguo githii kwerethera o haria level ya thirikari irokira taru thirikari cia county nicio hetwo hinya uhoro ukonaine na agriculture yothe agriculture is fully devolved. Gutire ati karugano toria tugaga heothe ati national referral hospitals na national government ati na ici ingĩ ciothe kuma level 5 kuharuruka kinya level 1 ri ci na county government. In terms of agriculture kinya uhoro wa animal husbandry kinya uhoro wa ko license kuria ithĩnjĩro kinya uhoro wa mĩrimũ ĩrĩa ĩkonaine na maũndũ macio nyamu wĩra ũcio wothe wĩna county governments na niĩ nĩngenaga rĩrĩa ndona counties ciria iriganĩtie igĩcemania ikanjia kwaria maundu maria mamakonie
kiria giaga na challenge nakio na concern ni ati andu aya mena nyamu itagwo Council of Governors no gi expect tondu the market ni national magiona tiga gucemania mwi regional magiona gucemania national niguo murani atiriri itu tu block ino ri tungiteithania atia na block iria ngi mwena uria tungiteithania atia thini wa counties citu turi ithuothe tondu wira uyu ni tuhetwo planning ya county government iho na ni hinya mahetwo uhoro wa ku plan na planning niyo yuka kinya gathi uhoro wa budget na beca allocation ya beca hau niho onaga disconnect igiuka tondu andu ni marenda kuga tuhutite tondu thirikari ya bururi ni komire no kwaria ma thaici na ni twimerikate nda tukuma tugie na to devolve tutingeria uhoro wa thirikari yari ho ya mbere interview ikiwa na interview nao ni andora makehetwo uhoro wa transition turari uhoro wa 6 years after devolution na National Food Security Policy ya 2011 nero nayo ni miaka igana turari uhoro wa close to 10 years gauga mitaratara eno ya thirikari cia county no uria ciagirirwo ni uhoro wa maundu macio muthuri araria na muthuri araria uhoro wa maundu mega muno maundu marakinyanira no uhoro wa distribution na redistribution no uhoro kinya wa storage no uhoro wa protect andu wao no uhoro wa extension officers aria twetaga mokaga makwira handu reko uri ungi ithu na twatura tutindikite ng'ombe igathi ikingira deep igacoka ikaimira mwena uri ungi igacoka igoka ndawa iyo yanungaga muno gwetagwo munanda munanda liminada na ya collapse ire urona riu maundu maria marekwo kinya warora county government ukarigwo kana andu aya ni moi onoraroga urona governor mugima arugamite akauga thirikari ru nekwenda iteithie farmers na mundu ucio na hinya ahetwo ni katiba na mbeca akareherwo tondu function waneyo irumanagirio na mbeca ngaigo horo wa food security with a lot of respect county governments yaga kunyitana ciothe na mateithanie na national government no turikoragwo twina challenge tondu uguo muthuri uyu gari turoraga food security in terms of ati indo iria twina cio na agriculture na maundu maria mangi no horo akorwo ni horo wa irio each respective county ingirumirira mutaratara wayo nerore strength ciao neteithanie na county iria ingi haria haroka na gutige haro ici cia no kurugia kiria kuraihu Mike tondu tukiri national television no twage kuweta maundu mamwe magitiga maundu macio ni ugukora ni twanjia kunyitanira ni twanjia kurora maundu ma raia itu na njira nene muno ni did understand kiria gitumaga Nyandarua gwitu iria andu makinega na mwena uria ngi kwina gutina iria na gutina irio cia gwikwa ati did understand kiria gitumaga andu maigene marate mbembe na turoria mbembe icio na twiguku Kiambu sometimes cie mwena uriku ndire understand kiria gigituma ngilu akorwe ena mboco icio arakuria ndengu no ithu turaria mbembe iraikio ni ta mboco iraikirio mundu hayaga ike producer uria wakuro haria tukagwa twiri thiini it is a question of redistribution to a large extent na waganu ucio twakiri horo waguo rekei twitikanirie ati Kenya corruption haria tukinyitie na haria turutite ni tutwarite handu haraihu muno artificial shortages ni createagwo na by the time iratwika ati kwina thina na andu ni metikirio kurehe mbembe ukaigua meri ni aingira ati meri irarera kuria mishwaini na meri tinya mwati yukaga thutha ndeka 10 igakorwo hana magic ni mutaratara wa bangirwo tene na by the time ona murahihia mbeca nyamu icio ni cingirire market na millers to magagikena muno to ni ciagiuka mundu akaida aikena muno no farmer aikara na mbere agathi na mbere okiriraga uguo ni tukwenda tugie na mutaratara ucio input citu cikorwo ciina raithi tondu iyo niyo challenge ire ngine na muno ukoraga mundu arekira fertilizer icio igatwika ni subsidized no githii wakora corruption ningi ni aingira oho nyamu icio ni cio ni cia package ni mundu mugima ni ajia gutwika ni acitwara mwena ungi na bei these are the things we are talking about is a whole multifaceted issue yagirwo ni kurorwo na jirana na it's a serious issue na ni horo kinya corruption every time twari uguo na wathi uguo ukicemania na mama mugeithio kamwira rekei turwe na ungumania mama na ni mutumia waku rekei twari that language because if we don't maundu maya mothe ni urionaga at some point hey issue ya corruption iraingirira handu and that's a fact that is a simple straightforward fact he undu waria mwega muno undu wititwo devolution ndenda twikirie tugicoka turania atiriri inywe mwe millers tariu kiganda giaku giko Juja koguo wethiini wa Kiambu county ni hari handu governor wa Kiambu okaga mukaraniria nake agikula ndina arimi ni tuge ngiri igiri guku
na no nyende Kũrĩa ndĩya. no nyende ũgũrage indo kuma kũrĩ o he handũ mũraikara thĩ mũkaranĩria ũguo devolution ĩyo mũkaranĩria na governors ya kana atongoria ya thĩinĩ wa maũndũ maya mothe ndagĩka ĩmwe tũikĩrie tũcoka nĩ tũkorwo tũkerio macio na mangĩ maingĩ thengiũ mũno inyuothe mũratwandĩkĩra SMS nĩ nyingĩ mũno Ndĩritũ na Njenga ambunge gũtirĩ hĩndĩ tũkametĩkia matwĩrire tũhande avocado ndĩna seedlings ya avocado 12,000 Mwene hande. na nĩ njagĩte customer Nĩ hande. Ono hande tarĩ mĩtĩ. atĩ mũtĩ ũmwe ũrathiĩ ciringi 70 mwĩhaki kuma Mũrang'a reke tũikĩrie